Igaton shiro shineida remo ron najira daya. Aciari gũtete ikinya rĩa thirikari rĩa kũhinga thukuru mwena wa Ngong'o Kajiado. Ithuĩ tũtirenda kana tũrenda ũtungata ati ciama njerũ cia ũteti ambunge a thirikari kũng'ethera Gachagua na Nate gũkinyĩrĩria rekererio kĩgĩna gĩa capitation. You put little money on each and every one project, and none of them gets to be completed. So the question is, where is the value for money? I demand of you, which I now do, you resign as the cabinet secretary to the ministry. Are you willing to do so that you can be properly investigated? We cannot always be telling people this route. Now we are starting to learn some leader. If they tell you that come and meet me there, if you want to meet them, you go there. Roshine roge rwagĩrĩru mathaa ithatũ gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩria ngwamũkĩre na ngeithi cia ithaa rĩrĩ ngwĩhoka nĩ ũthiĩte na mbere gũtũthikĩrĩria Kayũ FM ũtungata kũrĩ niĩ njĩtagwo Kamau wanya gũthiĩ twarũkane na mohoro ithaa rĩrĩ na kũrĩa Ngong'o Kajiado. Nĩgũtũmũkĩte gĩcanjama thĩinĩ wa thukuru ũmwe mwena wa Ngong'o thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado igũrũ rĩgiĩ mathĩna marĩa meyumĩrĩtie megĩmainie na thukuru ũmwe gũkorwo ũkĩhingwo nĩ maabitha a thirikari na kũheana mwerekera ũrĩa ũkoretwo ũrehete kĩao gatagatĩ ka aciari. Ona gũkĩrĩra ũguo kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ gũtirĩ notithio oro yothe mahetwo ĩgĩmaine na ikinya rĩa kũhinga thukuru ũyũ kuma kũrĩ maabitha ministry ya gĩthomo aciari makiumana thĩinĩ wa thukuru ũyũ marĩ na mũno makĩria makiuga ona ciana ciao matirĩ na ũtaũku wa kũrĩa irĩ kumana na kũhingwo gwa thukuru ũyũ rĩu makĩng'ethera thirikari. Tunampeleka pahali ambapo ana amani, na ndio tumekuja leo pale kuhakikisha watoto wetu wanaendelea kusoma bila kubishana. Watoto wangu sijui kwa wapi saa hii. Mimi unajua tu hapa Kade. Sijui njia nyingine mnafuatilia watoto. Sijalala siku 4 kulilia tu kwa hiyo watoto. Walitoka magadi saa 7 ya usiku. Walifika hapa kufuatilia watoto wangu. Na sijaona na mkono na macho. Na kiana sio sito moyo. Watoto wake ni kiana sito. Gũkĩrĩ ũguo aciari aya maiyũrĩrĩirwo nĩ mathogota nĩ makinyĩrĩirie gũtarĩria itũmi iria icũngĩrĩirie thukuru gũkorwo ũgĩtirio mĩrango yaguo na ũrĩa maugĩte ũkoretwo ũrĩ ũguni mũnene harĩ arutwo mwena ũyũ kuona maugĩte gũtirĩ thukuru ũrĩ hakuhĩ na kũrĩa maikaraga harĩ kũnyotora nyota arutwo na ciana ciao harĩ maũndũ megiĩ mathomo. Ndogo na mnaiki tunakuja hapa. Sasa kutoka Gishadi kwenda mpaka Tawishi. Wataweza ni watoto? It's your foreign affairs. Honorable Musalia Mudavadi, if you can listen to me, we want feedback from your office. The office of the Ministry of Education, we want to know what is the involvement in the closure of this institution. Honorable Bitok, tunataka kujua kazi yako ni gani, ofisi yako. Tumeambiwa there are orders from above. We want to know those orders are coming from which above. Tume Ngong'o Kajiado tũthiĩ kũrĩa mwena wa Maragwa Murang'a. Atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza nĩ matwarithĩtie na mbere kambĩini cia ũnyũrũria wa ũrugũria wa kĩama kĩerũ gĩa kĩũteti na kĩrĩa kĩrarugũririo mũthenya wa ira nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua kĩrakũrĩkana ta DCP. Makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Murang'a gĩcigo mbunge kĩa Maragwa, atongoria yarĩ nĩ Betty Maina mũmbunge mũtumia Murang'a na mũrũnawe wa Maragwa Mary Waithĩra wa Maua
maugite riri iti ihinda ria kurora mitaratara ya uruguria wa ciama njeru cia kĩũteti no nĩ ihinda ria atongoria arĩa marĩ ngathĩ-inĩ cia ũtongoria gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ ũrĩa wa mathurire. Mena munini wake na tutige kuhekesho goko na kinde mwere tondu tariu ndiraigua andu meciama marathondeka wira ni uruta ticiama turarora heke magikwandikire mwana heke magioka haha gikamurehera kindu athiti atongoria mokaga haha niturorage atongoria na ciiko ciao. Thirikari ino ni amacaririe ni amatwiriire no yagaithia murenda muthengerere yoke ikamoni andu aria angi nĩ mĩario yonekanĩte kũhĩmbĩrio nĩ mũmbunge mwamũre wa kĩama kĩa Jubilee Sabina Wanjiru wa Chege na ũrĩa wonekanĩte kwagithia kĩene ikinya rĩa ũrugũria wa ciama njerũ cia kĩũteti bũrũri-inĩ akiuga itirĩ na ũguni irarehe kũrĩ mũingĩ. Gavana wa Naikuru Susan Kĩhĩkana kĩakĩaria rĩmwe na wa Moro akiuga o kĩrĩa marenda ti ciama cia gĩkabira no ĩndĩ nĩ ũrũmwe wa kĩbũrũri. 2027 rũciũ kwĩna gĩthurano mwaka ũyũ ũngĩ nĩ nginya 2020 na nĩ inyuĩ mwathuranire hau nĩho mũkandĩka gabuku gakĩririka tondũ andũ angĩ moka kũmwĩra mũndũ ũrĩa mũkũrũmĩrĩra harĩ mũndũ ũcio ũkamũrutĩra wĩra no ũrĩa mũthurano nĩ wamũrutagĩra no garikie makĩrutaga wĩra. Sisi round hii tunasema ni wakati wa kufanya kazi so that tukirudi kwenyu hiyo wakati ukifika ni kazi itaongea, hatutakuwa na maneno mingi. Ndio hata mimi nikiona kuna wengine sasa wanazunguka wakitengeneza chama za kabila za ukabila, mimi nikiwa governor wa kaunti ya Nakuru nasema nataka kuona watu wakiletwa pamoja, sio watu wakigawanyishwa. Ngwatanĩro ya endia nguo cia mĩtumba bũrũri-inĩ nĩ yũmĩrĩtie na kũria thirikari ĩnyitĩrĩre thekta ĩno na njĩra ya kũheana mĩeke igana-inĩ harĩ thũgũrĩ ya nguo ici cia mĩtumba oro ũndũ ũmwe na iria njerũ bũrũri-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno ya mĩtumba Consortium Association Teresia Wairimu augĩte ũndũ ũyũ nĩ ũkũhotithia gũkũra kwa thekta ĩno na ĩrĩa augĩte nĩ ĩkoretwo ĩkĩhotoma na njĩra nene nĩ ũgathĩki wa magoti marĩa marĩ igũrũ rĩrĩ nguo iria iroka gũkũ bũrũri-inĩ. Augĩte nĩ ikoretwo ikĩnyita itemi harĩ wandĩkani wa mawĩra ũndũ ũmwe na ũgathĩki wa magoti kũrĩ thirikari ya kĩbũrũri. Aruguria umuthi niratuonia ati nguo cia mitumba na nguo njeru kana iganda iria cithondekaga nguo guku Kenya no citwarane, kuona ati hatiri handu irahinganiriria. Thoko ya nguo njeru ina andu tofauti, thoko ya nguo cia mitumba ina andu tofauti, na mitumba no ihote guthii na mbere tondu mundu o nyumba ni hota kugura nguo njeru na kahota kugura nguo nguru. Uku bururi-ini wa Kenya nguo iria nyingi ithondekagwo njeru citwaragwo mabururi ma nja. Nguo cia mitumba cikiraga guku Kenya cihotaga guteithia mwananchi wa kawaida uria wina kamucara kanini na uhoti wake ni munini, uguo gakora muthuri thiini wa ngiri ĩmwe ni arahota kuumba family yake yothe. Na kuona thekta ĩno kũringana na ngwatanĩro ĩno nĩ yandĩkĩte makĩria ma andũ milioni 2 na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, rĩu nĩ morĩtie thirikari ĩingĩrĩre na ĩtigĩrĩre onjoria aya nĩ maũrwo mũrigo mũritũ wa magoti na ũrĩa maugĩte nĩ ũkoretwo mũno makĩria ũkĩhotomia wonjoria ũyũ matuko ma ica ikuhĩ. Goro ni tondu ni turarĩhio magoti manene muno, uguo tugukuhoya thogora na igoti rĩa mutumba ricoke thĩ nigetha mundu wa kawaida ahote gukinyira nguo ici na ahote gukinyira mawĩra maya. Mundu kwenda wĩra no oke kinya na ngiri ĩmwe na ĩrĩria. Ũtongoria wa mitumba ni ũhotete kuhe andu mawĩra, andu milioni 2. Andu milioni 2 mokĩraga rũcinĩ gũthiĩ kwendia mitumba, gũthiĩ kũruta wĩra kwa mitumba na gwĩka ũndũ wĩgainie na mitumba. Twakena muno nĩ tondũ wa forum citũ na gĩkomba mitumba nĩ tũraruta igoti rĩa igũrũ mũno na no tũrie thirikari tũingĩre megiĩ gĩthomo.
arutani nene magithie na mbere kunyamarika iguru rigie mathina ma kimbeca hari murugamiriri wa arutwo mathukuru-ini ni undu wa uciarithiria wa kigina kia mathomo kana capitation kuma kuri thirikari nene. Kiama kia arutani na ati ni kiuritie thirikari irekerie kigina giki na njira ya mituki. Kurira muikariri giti wa kiburi wa Nat Patrick Karinga wa Munohe augite thina munene uria uri na arutani nene mathukuru-ini ni uria wa kuremererwo ni kurugamirira arutwo hari maundu ngurani na mathomo kuona ona kigina giothe gia tamu hituku ya mbere matigana kuneo ari ni kiria ikoragwo kiri gia gicunji kia 50 hari igana gia kigina gia capitation hari oro mwaka. Itamahete mbeca iria twita capitation kana iria imateithagiriria gukorwo magitwariria thukuru citu na mbere. Capitation itu tukoragwo tuyete na gicunje kia 50 kiu nikio kiagire gukorwo gikinya thukuru. Tamu yake tukoya 30 na kia mwisho tukoya 20. Na riu twarora ni tukona ati nginya gicunje kiu kia 50 ya tamu ya mbere ria hetuku matiaheirwo kiiganire maheirwo tubeca tunini. Na ni undu wa uguo kuria moete mathiri ni marakinyirwo tugakiuga na CF witu wa education ni atige guikara wa bichiri aha jogo ni abate treasury mariga inioro hau aikare kuo iguke ngotorekeria gya tonya agetia gikamba gutwa ndocia naci ni thina na ati yugite riu utetie kinyagia thekta cia mathako hari arutwo bururi-ini kuona arutwo merikanite matirahota guthie kinyagia mathako ni undu wa ucirithiria wa kigina giki. Thirikari igithingatwo ikirire hari urekereria wa kigina giki ihinda riria riagiriire to ria yathiriirwo kiwatho kuona thina uyu ni wirikanite ona kuhutia arutani nene na njira ya kimeciria. Kimaratinda mathibitari tondu echiririe mechiria makinya mwisho ari na stress ni tondu cukuru we niwe ithe na niwe riu nyina wa ciana ici tondu mbeca timunengere cia kumagurira irio cia kumagurira mabuku cia kumagurira maundu maria mangĩ hau tuli ni ati ciana itirathie mathako na no ati mathako ni kindu kimwe mwana ikara akirathi ni enda gwako magara agathia gatha athaka thukuru ni athia mathukuru mangĩ. Mohoro maya ugathie na mbere kumamukira kuma gitwe kia Mwarini Kayu FM gutukite kuriwe ari ni kurira mutambo wa Night 1.0 FM gitaru Kenya Nairobi na 103.3 FM gitaru kia Mount Kenya tugure tuigire maturaini. Liri bara cieke mici cionekanite makiria ikihutia atumia na gucungiriria ona kunyamario kwao nginyagia na njira cia kimwiri na mwana gukorwo makiuragwo makiria kaunti-ini ya Murang'a. Riu kamiti iria yombirwo ni President William Ruto niguo kurogota mawoni ma muingi megimainie na uria bara ici ingikorwo ikihukio na ngero cia ikuo ni ikinyitie kaunti-ini ya Murang'a. Na ta uria mwandiki witũ wa mohoro Amos Jeni aratumenyithia ni ati muingi ni wiitururite riri kamiti ino rungu rwa Nanze Baraza ikinyiririe ati no iguthie na mbere kurogota mawoni ma muingi mbere ya ithaganitie riboti yayo ya muthia kuri thirikari. Atumia kunyamario kaunti ya Murang'a igite na mbere kuhiriria riboti ice kuhiriga kurekererio ikionania kaunti ino yari ya kere bururi-ini ni kumana ikinya riri atumia thirikari ya Murang'a kwambika mitaratara ya kuhukia ciiko ici PK Mwangi no ureteithagiria kuhukia ciiko ici thirikari-ini wa Murang'a level 5 aithingata thirikari kwambika kigina ya kurana ciiko ici hamwe na kugena wabici ya borithi kuria andu aria magumire mathina ta maya marihegwo kamweke ga kwiyaria. So therefore, I would request that in whatever manner possible, the head of state, our president, forms at least one rescue center for every county, so that we are able to deal with these matters. In those counties, in those rescue centers, the county should be able to provide the psychosocial support, counselors within the facilities, and also medical health workers, so that there are other issues are also addressed in terms of illnesses and injuries.
Yes, that is one of the requests I would want to make. Then we also have a policy to exclude sexual gender-based violence in payments in the health facilities. Niyo horo yumite hedi ya ugani wa maoni kureka miterera kumbone mutongore wa bũrũri William Ruto kukia basi ya kimucie mere mwagi na ule na muhorane wa yoto si agakikata thirikari kweheria marĩhi ma iratathi ma PVR. Secondly, when it comes to reporting, then first of all, you are being told to pay for the P3 forms, which is 1,500. Maybe as a victim you don't have, and also the case is taking longer. Every time you go to the police, before the victim is arrested, they're told first of all you have to wait, and so people feel like they're being neglected, and they prefer just to shut up with their cases. Mwanene wake mwikaririete wa kamitino Nancy Baraza agisaka kugereka kwa njoragano iliko yatikionekana kuria ugite atumia 40 ni makuwa wa muthenya kuma mwaka-ini wa 2016. Between 2016 to date, we have lost almost 700 women to GBV, to femicide. We are losing about 40 women per month to femicide. Riboti ya Mosijane kuma kuria Murang'a jitikiria itunire migiko ya mohoro ithaa riri ria thaa 3:17 cia rucini. Mohoro mangi ni ciehanda thaa 4 na njira ya matamo. Mohoro maya na mangi ungimenda hatari gweterera hiuka thiini wa website kana rurenda rwitu ni kayufm.com. Ingira gikiro kia news kana mohoro ukora mohoro ma bururi nja wa bururi mathako undu mwe na wonjoria mothe magikirwo ndagika thutha wa iriengi tore marathie na mbere gukorwo makiubuka na rũthiomi ũgũithĩrania na gũtaũkĩrwo nĩ mohoro arĩ nĩ rũrĩa rwa ũgĩkũyũ. Nyagia ikĩhanda thaa 4 gwendekithĩrie ũthikĩrĩrie mohoro niĩ njĩtagwo Kamau wa Nyagũthie.